Iya, benar ada tak kiri je. Berapa lebih kata?
Igris. Poreni sababu ya moshi dogo nitwamenye ile gwitå gicagi na tå rä oho ndona mamu wa Ann Chris ndakuona ai good thank you muno nä ndona kwä na amwe tå yaine na amwe tå kä menyanaga twarä tå rä kä rä irie tårenda kå rä kia tene na nä ndona mambo ya Tittle kama tumemaliza, kila mtu ako sorted, kila mtu tumemaliza hiyo. Kwa hivyo sasa hivi tutafanya kitu kidogo sana. Tunataka Pastor Ngaruiya atatuongelesha kidogo, arĩkia guo na Bishop atariria nini, tucoke tuhoere irio. Wona twarikia kuhoera irio, riu twambie kuria. Wona twarikia kuria hati no ndungi. Tukuria tukiingagira ngari tu tucoke turikie tu magari. Hati no ndungi tigarite makiria moguo. Thank you so much. He mundu ena kiuria. Thank you. So, Pastor Ngaruiya, narudisha microphone kwako sasa. Wacha niseme wakaribie. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumie muno. Unajua kuna harufu inatoka side hii sasa kuambia watu amen mingi na masaa yale yako. Lakini najua Mungu wetu ni mwaminifu. Ningetaka tuongoze Mungu na tuibe wimbo hii moja tu. Kabla watu waingie wote, it is a Kikuyu song ambao watu wote wanaijua. Igolo rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa igolo mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa gĩkena nĩkũmenya ndĩ nawe rĩu ngũthengereire ongererai thauti anini irio nĩ nyingĩ tigai gwĩka nĩ wĩkaga bata ũmahithũragĩria hitho makũmenye nacio nĩ igũrũ maũndũ mothe Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa mwĩre rĩngĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai Jesu mwathiĩ Jesu ngeithĩria rĩa wĩ hakuhĩ nawe mwĩre no ũgwĩthamba rĩngĩ tondũ ngeithi nĩ cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God is good
And all the time. Just tell your neighbor, Happy New Year. Mwambie mwaka ni mpya, hii haijafika nusu. Mwambie Happy New Year. Sasa mwambie tengeneza uso wako kama ni Happy New Year. Hapa ninaweza kulaumu CEO wetu wa Maryland. Hawezi kutuleta mkutano hapa na chakula iko hapa nje. Hii ni mateso ama si ni majaribu tu? Mbona hapo ni kwa muda tu. Iko ndio parodi ya jira imo siku ni iko siku ama imo siku. So mateso ni kwa muda. Maana leo sitaki kuongea, tuko na Bishop Daniel ambaye pia ni mwekezaji wa mahali tumekuwa siku ya leo, na ni vizuri kuheshimu mafuta. Najua tumekuwa na nyinyi kila wakati. Jambo moja tu nataka kuambia, neno ambalo linajirudia kwa mawazo yangu na moyo wangu kutoka juzi, ya kwamba ondoa worries and fear because God is revisiting your case in Jesus name. Ya kwamba ondoa worries and fear. Najua ya kwamba kuna matarajio ya mwaka wa 2022 na haikufikia, lakini this year ya kwamba God is revisiting your case in the name of Jesus. Hata kama unaona mambo imeisha na mambo yote imepita, we are serving God who revisits the gone cases in the name of Jesus. No matter it is a gone case ya kwamba juu ya maisha yako, may the Lord revisit your case today and may God bless you. Na tunawapenda sana, na naitwa Dr. Ngaruiya na hudumu na kanisa la Kingdom Seekers Glorious pale Kitengela, na tunawakaribisha siku ya kesho. Ninajua Maryland tuko na wao kesho kule kwetu, na ninajua kwamba hata nyinyi tunawakaribisha pale Kitengela, na mimi kile nawaambia kwamba God is revisiting your case in Jesus name. Bwana apokee sifa sana. Na kugo toka shokeria gaigadho, ninataka kupatia Bishop aendeleze kutoka hapo, na Mungu akaweza kuwabariki na kuwatendea mema in Jesus name. Tupigie Yesu makofi mazuri. Karibu sana. Karibu sana Bishop. Thank you. Bwana asifiwe. Hata si kuendeleza, ni kumalizia tu. Sababu hatukai sana. Kwangu ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya kibali. Maana ni kibali. Kwa naangalia maandiko ambayo nasema katika kitabu cha Methali 13 aya 22 inasema, mtu mwema huacha urithi kwa watoto wake. Can you imagine? Mtu mwema anaacha urithi, si mandeni. Na kile tumefanya siku ya leo na kila mmoja wetu amefanya ni kutafuta njia ya kuacha urithi. Na maombi yangu ni kwamba, maana kama mtumishi wa Mungu, jukumu kubwa na mafuta ambayo tumemwagiwa watumishi wa Mungu ni ya kubariki, sio kulaani, ni kubariki. Na tunaomba kwamba urithi huu ambao Mungu ametupatia, investment that we have, itakuwa baraka wala si kala kwa watoto wetu na hata kwetu binafsi. Maana kuna watu wengi wana mali lakini they don't enjoy it. Kuna mambo ambayo inasababisha wao akose kufurahia kila ambacho Mungu amewapa. Tunaomba leo hii kwamba mali hii na ile yote ambayo Mungu atatupa, tukiendelea kufanya kazi na ndugu yetu director na Maryland na kote ambao Bwana atatusaidia, kile tutapata kiwe baraka kwetu na kwa watoto wetu, kisinge kikawa kilio. Na Mungu akupe na neema ya kutosha kwamba ufurahie kile Mungu amekupa. Bwana akupatie miaka mingi ya kuishi hai, usikufe mapema, usipate mikosi na balaa ambayo inaweza sababisha usifurahie kile Mungu amekupa. Kisinge kwamba utakiuza sababu ya magonjwa. Bwana akulinde na alinde Maryland na alinde mboma zetu, ili kila ambacho ametupa kikaweze kuwa baraka na manufaa kwa maisha yetu. Hivi ndivyo naweza waombea ndugu zangu, dada zangu. Bwana waneemeshe katika mwaka huu tumeanza mpya. Bwana akupe kibali na akutanjirishe kwa mambo mema, na uweze kuachia watoto wako na watoto wako urithi mwingi, na si kilio wala kusitokee mikosi katika mboma zetu. Maryland na waombea Mungu apanulie mipaka.
May the Lord enlarge your territories. May the Lord cause you to conquer many areas that you have not dreamt of. Nilikuwa naambia washiriki on Sunday, last Sunday, that the theme of the month in our church was unexpected miracles. Miujiza ambayo hautarajii. Na hivyo ndivyo nawaombea wapendwa. May the Lord surprise you with the miracles that you did not expect. Na malande Mungu akubariki ndugu yangu na watu wako. Mungu akufikishe kule you have never thought of. You have never even tangu uzaliwe unjawahi kufikiria kwamba sehemu hizi ili baadaye useme I never thought. Hiyo ndio neno ningependa ikae kwa kinywa chako. I never thought it can happen. May the Lord bless all of us that will be able to say I wish. I never thought it can happen. May the Lord bless you so much and bless you with the blessings of the Lord. God bless you. If you allow me and directors, you come and ask waombea baraka hiyo. Yes. If you can stand where you are, let's pray together. Let's pray. Baba wetu na Mungu wetu mkuu, umetukumbusha kwamba mtu mwema huacha urithi kwa watoto hata watoto wake. Baba, umetupatia sehemu ya mali katika eneo hili. Tunashukuru sana na tunaomba kwamba kila ambacho umetupa akitaliwa na adui. Na yote ambayo Bwana umetupa, hata yale yako manyumbani na sehemu zingine za nchi na kwingineko, kwamba mfalme haitakuwa kalaa bali itakuwa baraka kwa maisha yetu. Nambariki ndugu zangu, dada zangu hao wote pamoja na Maliland. Bwana mfalme, kwamba utatupanulia mipaka ili kwamba Bwana tutaweza kusema kwamba we never thought this can happen to us. It is my prayer, Lord, that you bless us beyond expectation. The Lord will be able to destroy all the limitations that may have held us back. Hivyo ndivyo tunavyoomba mfalme Israeli, ukatubariki na bariki director na kampuni yote, na Bwana kila mwekezaji hapa ukampanulie mipaka, na kila mali ambayo umempa isinje kaliwa na zige na ndui, bali Bwana ikawe baraka kwake na watoto hata watoto wake. Jina lako litukuzwe, tuweke hai, utulinde mwaka mzima huu, utukinge dhidi ya magonjwa na mikosi na mambo yale ula mali yetu, ili Bwana mwisho wa mwaka tutaweza kutizama nyuma tuseme kweli tunashukuru. Asante Bwana kwa ndugu yetu Bwana Varuthi, tunaomba Bwana pia utambariki. Asante kwa nafasi hii, even the platform Lord that he is helping us to use. We give you thanks and glory. We pray this in Jesus' name. Amen. God bless you so much. So kabla tukule, na najua Pastor Ngaruiya atakaribia ndiye aweze kubariki chakula. Let me appreciate wale watu wameinvest na sisi, na sijui pia naweza kutabiri wale wamekuja kuonea wenye wamenunua. Wakati kama huu next year mkae mahali pia nyinyi mpatiwe title zenu, si ndio? Because it's possible. Kama umetumwa, claim it. Next year same time ukuu unakujia cheti chako cha title deed, kwa sababu pia wewe una nafasi kama yule yote amenunua shamba hizi, si ndio? Because nothing is impossible. Kuna watu najua kwa zile vitu mmeandika mwaka huu, wakati tulikuwa tuna crossover, kuna vitu mingi umeandika. Hata kama hauko umeindicate utanunua shamba mwaka huu. Sasa mimi nimeprophesy na nimepredict mwaka next year wakati kama huu utakuwa pia wewe unaendea title yako. Maana umeaminika ukaendea ya mwenye amekutuma. Sawa sawa? Ampigi makofi, hamtaki title? Ama tayari mko nazo? Basi uongezewe kama uko nayo. So Pastor Ngaruiya, ningetaka muombe chakula ndio pia watu waweze kukula. Najua watu wako na njaa sana. Karibu sana. Nikubarishe kabla Pastor Ngaruiya aombe chakula. Hemu ndona hai. Awa. We mwega. Rugamo tugeithie. Kegaka. Tugeithie. Okay.
Mũrege inyuothe rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kerĩ gũka Marerad, na ngoragwo ngĩũka nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa, na nĩ ngenaga tondũ rĩrĩa ndamwarĩirie ngĩmwĩra ũngĩenda wega mbeca ibengi itingĩgũteithia mũno, no ũige cia mahũthĩro ũigage bengi, no ici ingĩ ũngĩenda kũiga ũcige tĩri-inĩ nĩ ũgakorwo wĩ mbere mũno. No ndĩkĩmũhe rũgano rũnene mũno, aingĩ anyu arĩa rĩu mũthiĩte mũgĩkũraga nĩ mũĩ wega harĩa ngong'u yakinyĩte, ndĩmũrutie rĩu na hau, na ũrĩa gwathire o ũguo kahora, ngong'u rĩu ĩgĩthiĩ andũ magĩoka kahora, rĩu ngong'u harĩa yakinyire na nĩ amekuo hau githĩ mũtigũgĩtaũra hau hangĩ. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he itũũra rĩtagwo Rũirũ o haha hakuhĩ, mũgũnda ũcio wagũthithagio nĩ mũthuri wetagwo Waira, na mũtarĩ mwaigua mũgũnda wa ciringi 5, Rũirũ yagũragwo na ciringi 5, no rĩrĩ ũgĩũka rĩrĩ gĩsiasa kĩarĩ ho na Magũgũ na Waira ũguo, Waira nĩ kũrĩa ararĩa mbĩa cianyu kĩ, rekei ndĩmwĩre mũgũnda ũcio wagũrirwo nĩ athĩni, aingĩ ao arĩa magũrire itonga itiagũrire, na nĩo marutaga ciringi 5, mũgũnda wa ciringi 5 Rũirũ rwa Gĩtambaya, aingĩ makiuga rĩu nĩ makongo-inĩ, kwĩnyoka what. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Rũirũ nĩ aigana marahota kwĩgũrĩra mũgũnda? Githĩ ti andũ atarĩ? Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa watua kũigithia na tĩri ndũgacoke na thutha, na ũngĩkorwo wĩna mwana waku encourage atige gwĩka maũndũ macio mangĩ, aingĩre tĩri-inĩ, na wona aingĩra tĩri-inĩ nĩ agakũririkana rĩu wĩho na rĩo ũtagakorwo wĩho. Rĩu nĩ ũndũ ũcio Marerad, congratulations and God bless you as you go ahead. Thank you very much. Thank you. Macio nĩ mataro ma baba witũ, na ndamuoya kamwanya tondũ ndarora ndona tena tũmĩaka tũingĩ gũtũkĩra, na ndĩrenda tũingĩ ũguo mũndũ wa bishop ũguo twethe mũtumia nake rĩrĩ ũrĩa na tũmĩaka ũguo rĩu nĩaremenya mũrĩega inyuothe, habari ya mwaka mpya. Njĩtagwo Margaret Njoki wa Mĩrĩng'ũ, ona ngoro kĩbandĩ-inĩ ndoire rĩrĩa meĩtaga ithe, koguo akĩĩta Mary makĩbatithio Margaret Njoki, Christopher Peter Gĩtaũ, rĩu ngĩkĩoya nĩ twana Gĩtaũ, koguo muona arĩa ndacaina Gĩtaũ tikũhĩtie, nĩ Margaret Njoki Gĩtaũ, na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo kuma rĩrĩa ndemenyire atĩ Jesu augaga ũrĩa ũtakamumbũra gũkũ thĩ onake ndakamumbũra kũrĩa wa twathiĩ igũrũ, atĩ nĩ amũĩ, na ngoro ĩrĩa ĩhagia nĩ wega acirithio. Bogo ngĩrira mehia makwa, ngĩra Mwathani ngwenda gũtherio nĩwe na thakame ya Jesu nĩgetha ngatũrania nake mũciĩ wa igũrũ. Niĩ ndĩ mami wa arĩa hihi monaga WhatsApp and Chris Ani Njogu niwe ũndũmĩte, nĩ mwana wakwa, nĩ mũirĩtu wakwa, niwe mũirĩtu mũkũrũ, ona ndĩ na mwanake mũkũrũ hau mbere yake, na niwe njokaga kuoera indo na rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa. Ithuĩ nĩ twarutirwo nĩ aciari aitũ, ũguo mũthuri ũcio agweta aciaria mũthuri wakwa marĩ kahũa-inĩ na makĩgata ciringi icio 5, koguo niĩ ndĩ wa Rũirũ hau bypass, na kĩea hau hakwa
kirendio milioni 22 kia 50 by 100 nĩ ciendangĩtio hau nĩkĩo ũrona makoroba maraumĩra me hau tũriga-inĩ ona ũrĩa ũrĩenda kĩ hau gĩtikũgũre kĩmwe cingĩ nĩ iragũrĩrio milioni 22 50 by 100 tũgĩũka maitũ witũ nĩ wanake atatũ akĩgata mwanake plot 5 ciringi 5 da koguo niĩ tondũ nĩ wa mwanake ũrĩa mũkũrũ ndakorire maitũ witũ mũthuri wakwa njĩraga arĩ handũ cukuru no nĩ arĩa marutaga wĩra hĩndĩ ya rũtha ekaga accounts maitũ witũ agĩũka gwake etirie father akĩmũhe 600 maitũ witũ akĩhota nĩ ũgĩ nĩ ararĩ na ũgĩ mũingĩ akĩgata plot 3 ciringi 5 anjĩrire agũrire gĩthaka gĩgĩthĩnjĩre koguo no athuri no makĩheirwo mbeca hau ndakorire plot yakwa nĩ 105 no magĩthire makĩongagĩrĩra kĩa mwanake ũcio ũngĩ witũ 105 kĩa maitũ witũ 250 koguo rĩrĩa twĩrirwo tũhingie 1000 nĩ ithuĩ twehingĩirie na nĩ tũhotete ona ithuĩ matano agũtanakĩgĩa goro ũmwe mwanake witũ aragũrire ta 6 niĩ kĩrĩa ndagũrire next hakwa twagũrire 16,000 hamwe na kũgarũrĩrwo hiinĩ 20 tondũ ndigairie mĩaka 2 hingia mĩaka 50 rũiru ndathiĩte 1975 ndĩna aningĩ ũguo gaka ge kanini na kĩu kĩngĩ rĩu gwakũrakũra ningĩ ngĩgũra kĩa mwena ũyũ na kĩa mwena ũyũ nakĩo ngĩgũra 100 tũkĩgũra 100 koguo mũkĩrwo ũhoro wa kũ-invest korwo mũndũ ahota ona ningĩra mũndũ kaba kũiga mbeca handũ tondũ nĩ harĩ ciara gũkĩra ciĩ bengi kuma hau nĩ tũthiĩte tũgĩkĩgũragĩra mwĩkwo mũirĩtu wakwa mama Njeri Elizabeth no mama no mami na mama wao ndio papa na wewe mama mami wana mami witũ nĩ sisters ngĩkora baba wao arĩra Ng'ata developers na kuongo ngĩinvest na 5,000 ngĩhota kũgĩa na ka plot hau Gĩthũrai ka 5,000 tondũ yarĩ o kambuni na ngĩhota ndĩna ka plot na hau Ruai twarĩkia bypass tũgĩũka na Ruai twarĩkia mĩtĩ ĩyo ya Kenyatta harĩ ka plot ke hau kauo na ndiendetie ndĩna kangĩ harĩa Santon twa 5,000 na kau ga Santon rĩrĩa ndaiguire ndahinyĩrĩka ndĩrũirwo ngĩkendia mbeca njega ndendirie 260 ngĩgĩthiĩ ũguo koguo mũyũ njoguo Chris nĩoĩ atĩ nĩ tũĩ kũ-invest nĩ ndĩrarĩ kũrĩa tũrarĩ ena tũploti 5 nĩ ndakĩona kau kangĩ na tũngĩ tondũ nĩ ndamonirie kũiga nĩ tuonirio nĩ mũciari witũ kũiga koguo ingĩmoria andũ aya ethĩ cokanagĩrĩrie kanyamũ kanini onake ti kũhota kũrĩha ta ici imwe ahotete gũkiria na tondũ arĩa aitũ kũrĩa tũrĩa invest nĩ maratũiguĩra kũrĩha tũnini rĩu nĩ ndĩrameria ndigũcoka kũgũra rĩu nao magũre na ndigwĩciria he wakwa mwanake mũkũrũ mũirĩtu ũngĩ watina mama Njeri nĩwe ũmatwarĩte kũrĩa guothe na tũplot koguo geriai ciana citũ na mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩkera ciana cianyu atĩ kũiga kĩndũ nĩ kwega tondũ rĩrĩa wakora indo icio cina goro nĩ ũkahota
kugayania ni guthia mundu agathina ukoya kindu kiu kendia na gieka kuhatura handu hanene Mwathani agoco se amwe yo ndamwira ndagurie 20 hamwe na kugarura yari plot eo ndigainie na mugunda na kuotanika ndondo akigwa ni itwekete indo nyingi gatagati kau koguo Mwathani amuteithie muki-invest na ni mareka wega acio mena kuu murimo ni kuiga na makaithia na gwitu na gwao tondu no marakuria bururi Mwathani agoco ngumutigire producer zokana haha uguo thengio maito nĩ ũndũ wa gũtũtara wega niĩ ngwenda kũũria kĩũria kĩmwe nĩ na broti ya 5,000 ndagĩka ĩno rĩu tumigurira rĩu ama nani anajua tunaweza pata ploti ya 5,000 mahali ama ya 10,000 20 tukienda hivyo zilisha na zilisha 20,000. Sasa unasikia maadhi akisema hiyo ya 5,000 sasa iko 20. So hiyo nini ilikuwa 5,000. So ni 5,000 ndio? 5,000. Miaka hiyo. Yes. Thank you. Okay, kama thau macio mothe ri no wone ati kahinda kau migunda yumaga raithi umuthi yumaga tondu migunda ni yathirire na ni undu uria njui gwakinya ni investment ya mugunda gutire kundu gwetagwo kuraihu ona ngithie Kayole na ile Nairobi Kayole kwina andu makuheaga history guku twaheagwo ni World Bank na njigua ciakao ciendagia ciringi 100 twaheagwo ni World Bank no kwari githaka-ini tukona gwikura muno na nikenaga tondu andu mena tumiaka gutukira ri ni makona ka history kega muno tondu ni monete bururi ugikura tiga ithuĩ generation ino turachongwana tukiuga ati ni bururi ugikura ithuĩ ni guchongwana turachongwana wahĩtĩrio nĩ mũndũ kuuga ni bururi ugikura andu acio mena tumiaka na monete bururi ugikura makona ithaka cigĩtuĩka mataũni na makona maũndũ magĩcenjia muno thengio mam na dad nĩ ũndũ wa gũtũhe mataro macio mega muno coka na producer kidogo na tondu mwaka turahingura ri ndireciria ndiohingure na kaundu kamwe kanini muno ni tondu hinya uria turagia wambatagia ndege ri niguo mituragia kure matu-ini niguo kure iguru hinya uria wambatagia utaga ndege guku thi niguo tumaga ikorwo ikure iguru uguo ndandu turugama hindi we ndu wakuire na tucigana ndatumite mwanake wakwa agacikua ira tore na kure Miami ni akuite ciari cigana anga ciari ithatu na hari ona ingi yes ngore to muthuri ni turamenya na miaka mingi na ni ngore kumutuga na broti mu muthuri uyu na broti awa gutuga nayo ri ndiri Nairobi he project turendirie kure mwena wa Marindi iretagwo Beura irahutĩtie highway itagwo Saragate bypass na itigate broti cigana haria twamĩrĩkĩirie itigate broti igĩrĩ peke yake na tondu tu process ni ya kutira andu Tittle ri tutigutigia broti igĩrĩ hau cikare cia iradi awa iyo mwe niwe ndarathimĩra na tondu ndiramenya January itanathira nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara andũ na ndege ri ona ndege no twakũrĩhĩra nĩ njũĩ kairĩtu gaku ke harĩa karĩ ri nĩ karakuona mathĩ ona yo taguo rugama mathĩ rwathie na ndege na passport hindi ndirathiaga Amerika ngĩrwara mũgongo muthee rwathie na ndege haya rĩu akorwo tondu mũtirĩ mwathie na ndege Maryland nĩyo ĩkorwo ĩrĩ ya mbere kũmũtwara Marindi na ndege koguo mũthenya tũgũkorwo tũgĩthiĩ nĩ mũkahũrĩrwo thimũ nĩgetha ona inyuĩ mũtũ join mũthimũ nĩ broti cianyu na muoya Tittle deal cianyu thengiũ mũno.
Thank you very much. Tukutendereza. Thank you so much. Gweciria nie mwaka wakwa ndahingura wega na inyuĩ angĩ inyuothe mũtanayo buroti rĩ ona inyuĩ Ngai amũrathime hurukai ikarai thĩ Ngai amũrathime ona inyuĩ mũhingũre yango. Thank you so much. Gweciria nie mwena wakwa ndarĩkia njokerie barothi. Haya. Atirĩrĩ njũrie ngugĩte next year tomenye mwaka ũmwe he Ngai rĩ no ikorwo nginya marĩ mathaa nĩguo ithe matiambia kwamũkĩra nĩ ngũrathĩte tene bas ona wĩikara wĩharĩirie tondũ no ume haha ũhũrĩrwo thimũ nĩguo. Haya rĩu rĩ ndigũtake ndagĩka nyingĩ nigetha ngwĩtaga mũhunjia no ndaririkana hena project tũrendia na Nyuki na tondũ nĩ tũrĩkania na Konza andũ a Mbeura nĩ mũigua rĩu nĩ inyuĩ tũracugurikĩra kuma haha nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa Malindi kuma hau he project tũrarĩkĩria na Nyuki na ndikuga project ĩyo nĩ ĩtigarĩte no kũrĩ andũ maigithĩtie no matiadepositire kĩndũ tũrakoretwo na kaholiday kanene tũtambĩirie holiday kuma mweri 18 koguo previously before mweri 18 nĩ twathiĩte kuo na he andũ maholdire I think citigĩte cigana thaa ici around 28 andũ nĩ mokĩte marĩ harĩhĩte andũ 28 arĩa maholdire matirĩ mara deposit kĩndũ rĩu kĩrĩa tũkwĩra andũ acio 28 tũrathiĩ tũnyihanyihĩtie tondũ kũrĩ matararia kũrĩ marespondete no kũrĩ makirĩte kwa no ũbatare buroti na Nyuki kũrĩa tũreta Texas City na Nyuki ĩrĩ less than 30 minutes kuma na Nyuki town na less than 10 minutes kuma handũ haretwo na Ibo ĩrigainie na mũgũnda wĩho mũnene ngwĩciria haha gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ mĩgũnda ya ĩrigagwo na thitima Kenya twĩ opposite na nĩ tũirigĩtwo na witũ no kũtikĩrigĩte na thitima acio nĩo mairigaga na thitima ithuĩ Gosi ningĩ jirani yakwa irigĩte na thitima ona wĩ mũgitĩre koguo witũ no tũkĩirigĩte nĩ tũgĩthondekete mabarabara na nĩ tũhandĩte mĩtĩ koguo ĩkorwo no wende buroti gatagatĩ ga icio ciatigara 28 na nĩ ũratwĩrorera kana wĩ gũkũ hold na ngiri 70 tũrendia ngiri 395 na tugaga tũrarĩhia kana tũrakũrĩhia cash ũrĩhe na mĩeri 3 ithuĩ tũtiĩkaga tũtiendagia buroti citũ na installment tondũ maita maingĩ nĩ twavoidaga aiko title ĩho tũtiendaga kũiga andũ mũno koguo tũrendia 395,000 pay cash in 3 months no nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhold na ngiri 70 icio ingĩ within 3 months ũkorwo rĩkĩtie kũrĩ na VIP club kũrĩa ĩjũ inyuĩ mũtio ũhoro wĩgiĩ VIP club no hihi kũrĩ andũ mangĩguess twĩna ũngĩgũra buroti nya kũrĩa Texas City kia gĩa gatano ũraheo free thĩinĩ wa Texas City VIP club koguo ĩkorwo no hoti wa kũgũra buroti nya ta mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna nĩ agũrangĩte ngwĩciria ndigũcihe project aga kanyamũ na funny enough andũ arĩa othe wona tũkĩheana title ici kana tũkĩhe title ici aingĩ ao maumanagia na ithuĩ kũrĩ mathiĩte na ithuĩ Mbeura Diapwani Konza na Nyuki ona mũndũ ũgwĩtwo Ancris ũcio wagwĩtwo nĩ mamu wao onake nĩ atwaranĩte ithuĩ ngwĩciria most of the projects koguo no wega ngwĩre rĩmwe na rĩmwe rĩ Kĩgo kĩndũ kĩa gwĩtwo twĩri ũhoro wakĩo tondũ ndikuga mariradia atĩ nĩ kambuni ngũrũ mũno no nĩ tũrakoretwo twaheo kĩheo kĩa most reliable and efficient company in diaspora market ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ to kwendia tũrendia no nĩ tũrarora nĩkĩ tũrendia na nĩ tũrarora nĩ atũrenderia na ũigĩrĩrĩki wa gũtiga nĩ twaheana title deed koguo Texas City itanathira aria na ithuĩ andũ othe no warie nao ũtigĩrĩre atĩ buroti icio 28 at least nĩ wona kĩmwe onokorwo nĩ ngiri icio 70 wĩ nacio citige tondũ wakuo nĩ ũgũthiĩ kũhũthĩra oro ũcio ũkorwo rĩ mwega wĩcie ndikuongerera ũndũ ũngĩ mũhunjia hoera irio Ngai maitha tũhoere irio Mwathani nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thengiũ wakorwo hamwe na ithuĩ o kũmarĩa tumagarire na tuoka gũkũ Konza nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe platform ya Maryland and Barothi TV my father gũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ twĩ mwaka ũyũ nĩ gũtũma andũ megwatĩre kĩrĩa gĩkĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mbere itũ kwĩna gĩa kũrĩo na gĩa kũnyua Mwathani twakĩamũrithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria hinya waku na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku na twamũkĩra na ngatho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe
ndamahoera ona tha cia rugendo makiumagara gucoka micii mwathani umagite no mareithi na Jehova ritwa riaku ni rikwambarari na ni gutio ni thengio Jehova na ni maina gutugana na migunda ino iri aciaria ya Ngai ni njui ni magatura marutaga uira riu magathi migunda-ini yao ti ya ciana ciao undu ucio ni twagucokeria ngatho na twagutia ni ihoya ritu omwe witu mwaka utanathira ukorwo na wira wa kiria gigiake gitari kia mamu wao kana mwari wa nyina kana mwana wake na kindu kiria gigiake thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai we mugai na ndutiagira andu mauthi ni turona ithuĩ no utwikire na no uturingire kiama ni tondu we mutugi na no wagiriire na ni wega-ini waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. God bless you and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Habari za hivi punde. Ambia your neighbor habari za hivi punde. Uthiaga kanitha ku na kujibu naendaga kanisa wapi? Akwambie tu tutakula akikujibu, na yule akwambie uinue mkono tu nitamuuliza. Baba ndukinjuririe mwanake cio unjuririe muruguo hau we athia tondu thiku ici aciari twathire kanitha twetiga ciana citu itiria makanitha we uthi yako ya Kigosho FM Jesus wina emaro ideit SK emoge ndukinjuririe mwana wa ithe twathia kanitha ku ya pro gospel Bishop wa kurathi yako na mimi naotoriga ndio kule tuviaga. So God bless you so much. Tunawapenda sana. Shalom. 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 Ngwĩciria no kũrĩa tũkũrĩa na igongona ritũ rĩa mũthenya wa mũthĩ twarĩkia, koguo na twarĩkia kũrĩa hatirĩ na ũndũ ũngĩ andũ no kũingĩra ngari na gũgĩcokio Nairobi. Ngwĩciria bwana mũĩ wona twarĩkia kũrĩa rĩ, tondũ njũĩ kwĩna andũ rĩngĩ mena ihenya gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ. We wona warĩkia tondũ rĩngĩ wĩna ihenya hatirĩ ũhoro wa kũbanga na ngari rĩngĩ. We warĩkia thiĩ ngari-inĩ yaihũra ĩgakũra tondũ tũrĩkĩtie maũndũ maya mangĩ mothe. Hei mũndũ ũtaũkorwo na ihenya rĩu inene no mũndũ wĩna ihenya warĩkia ũingĩre ngari yaihũra ĩkũre. Thank you so much. God bless you. Residency of service. Chef, is of service? Yeah, it's of service. Yes.